Horo-inĩ ya thukuru wa mũthingi wa tekinoronjĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo ithurano ici cia arutani anene a thukuru cia cekondarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a itabanĩirio. Esther Wambũgũ ũrĩa nowe mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũmbi arakindĩririo arakindĩrirwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a cekondarĩ KESHA na kura 145 gũkũ agĩtoria mũrunawe Humphrey Kariuki ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa imwana wa Gĩthumu na ũrĩa ũregwatĩire kura 143. Ndĩracokeria ma principals mothe ma Murang'a ngatho nĩ gũkorwo na trust kana kũnjĩhoka kũnene atĩ nĩ ngũmatongoria kwa kahinda ka mĩaka 5. Nake Kamau Thuku mũrutani mũnene wa Bithuramji nĩwe ũrathurirwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ, aya othe makĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia arutani. Okorwo my competitor nĩ anjinda na kura 2 no ndiĩ na appeal no ku support the winning team na kuga that principals ya Murang'a rĩu twĩ hamwe tũkũnyitana hamwe tũrute wĩra hamwe na I think we have set a good example to the other counties. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ Willy Kuria ũrĩa nowe mũrutani mũnene wa thukuru wa imwana wa Murang'a High augĩte ithurano ici iratabanirio na waragania. Na ningĩ nĩ tũkwenda kuga ona arĩa matanathurwo mũthĩ reke njuge nĩ marutĩte wĩra mũno tondũ kiuma gĩkuhanĩrĩirie mũno na rĩu kuoguo timu ĩno yathurwo tũkwenda manyitane na timu ĩngĩ moke makuhanĩrĩrie mũno nĩguo Murang'a County ĩhote gũthiĩ na mbere tondũ kĩhĩtahĩtano gĩkuhanĩrĩirie mũno mũno. Kuria ningĩ orĩtie arutani anene gũkũ bũrũri-inĩ makamũnyita mbaru ithurano-inĩ ciao cia kĩbũrũri nĩguo athiĩ na mbere ta mũikarĩri gĩtĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.